wega muno nindo wa guthina mbere guikarania na ithuĩ thaa ici twĩna ndagĩtarĩ Daniel Githinji tukirora ũhoro wa mĩrimũ ya kuongerera kana gũkorwo na ũritũ ũkĩrĩte ikĩro na twĩtaga na gĩthũngũ obesity. Andũ aingĩ gũtuĩka gũkũ Kenya nĩ obese kana nĩ makĩrĩtie ũritũ wao ndwagĩrĩire gũkorwo nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩcenjia ũritũ. Na ndagĩtarĩ akorwo tũtarĩrie atĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tũrarwara kana ĩrĩa ũraigua ĩrarorwo na ndĩrahonwo yumanaga na ũrĩa ũritũ wa mũndũ ũhana kana ũrĩa nda yake ĩhana, na nĩ kuma mũmero nginya njĩra ya kĩoro kĩnene. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkoragwo na mathĩna maingĩ marĩa wonaga tukigĩa namo gũkũ bũrũri-inĩ. Akora tikire uthuthuria wekĩtwo a Kenya aingĩ mena ũritũ ũrĩa mũkĩru na ti andũ akũrũ, nĩ andũ agatagatĩ ka mĩaka 19 nginyagia mĩaka 45 kũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo mũndũ ũcio agĩrĩire gũkorwo na mwĩrĩ mwega nĩgetha ahote gũtungatĩra bũrũri na gũtungatĩra na gwethera andũ ake indo. Breaking news niguo ndĩrona ũgĩtwo ndĩngĩ magĩta breaking news ona ndakora geithĩtio nĩ mheshimiwa Gathogo wa kũrĩa former wa kũrĩa Ruiru ranjĩra mĩtambo-inĩ. Ndona andũ angĩ makĩũria atĩrĩrĩ gũkorwo na ũritũ nĩ gũtũmaga mũirĩtu age periods kana mũtumia. Yes, mũndũ angĩkorwo ena ũritũ mũingĩ-rĩ tugaga nĩ hingaga mĩkiha thakame ĩkagũcakĩrĩte maũndũ maingĩ. Ona kũrĩ andũ makorwo na ũritũ mũingĩ ndũngĩigua nginya mũnungo, wakorwo ndwaigua mũnungo ona angĩkorwo no ũrĩ nginya irio ciĩka atĩa yani nĩ he maũndũ maingĩ. Function ya mwĩrĩ ndĩrahota gũkũrenga function wega. Andũ aingĩ mena infertility ĩkosetwo nĩ weight. Gũkorwo mũndũ akĩaga period nĩ ĩkosagwo nĩ weight. Weight still nĩ ĩkosa kĩndũ tũreta arthritis. Tondũ hĩndĩ mũndũ ena weight tugaga metabolism yaku ĩkorwo very low, ũkoraga mũndũ ndarahota kũruta toxin wega, tondũ toxin nĩ ciumaga na njĩra igĩrĩ, njĩra ya kahinda kanene na njĩra ya kahinda kanini. Gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thakame kiumaga through kahinda kanini. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ uric acid yaku yakorwo ĩkĩambatĩra yabatĩra ũkanjia gũturwo nĩ arthritis joint. Rĩu wanjia gũturwo nĩ joint wewe ũgeciria wĩna arthritis, kumbe wĩna uric acid nĩyo igũrũ nĩyo ya cause joint ciaku ikorwo ikĩtura. Koguo no nginya ũrũe uric acid na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mũrwaru ũraturwo atĩ na uric acid. Koguo no nginya mũndũ arũe uric acid nĩgetha joint itige gũtura. Yes. Tareke tukio tondu uhoro wa weight kuringana na ndĩrona nginya ũkĩũtarĩria metabolism ndimagwo na kĩmũndũ angĩmenya atĩ metabolism yake ndĩrarutaga gũthiĩ bata maita maingĩ kana kwaga gũthiĩ bata nĩguo ũngĩthima metabolism yaku ĩ nyũmba. Thĩinĩ wa metabolism rĩ ũngĩkora nĩ ũrathiĩ kĩoro kĩũmũ constipation nĩ kuga wĩna thĩna wa metabolism, nĩ kũhũhita kana nĩ kĩoro kĩũmũ gathi wathi kĩoro rĩ gakorwo kĩoro kĩũguo ũgĩthiĩ kuma nĩ kĩrauma na hinya mũno na kĩngĩ nĩ gĩthiaga gatarũra njĩra ya kahinda gakora atĩ nĩ ũrauma thakame. Ĩyo no thĩna wa metabolism. Nĩ ũkoraga ningĩ kĩoro gĩkĩ ũrathiĩ maita maingĩ mũno nĩ ũrathiĩ kĩoro gĩtarĩ kĩagĩrĩru, tondũ mũndũ ndabatiĩ gũthiĩ kũharwo, mũndũ mũgima ndabatiĩ gũkorwo kana ona mwana. Nĩ kuga mũndũ ũcio na thĩna wa metabolism. Number 2 nĩ tugaga atĩ mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kahinda o mũthenya kahinda kanene kahinda kanene ũbatiĩ gũthiĩ, tondũ nĩ ũrĩire supper, nĩ ũrĩire breakfast, nĩ ũrĩire lunch, icio nĩ miro 4 na thĩinĩ wa miro 4 icio ndũrĩ ũrathiĩ kĩ the following day ningĩ nĩ warĩa miro 4. So nĩ kuga atĩrĩrĩ gakorwo nda yaku nĩ congested mũno, koguo gakorwo atĩ kwĩna gĩko kĩingĩ mũno gathiĩ ka block, ũgakorwo rĩu wĩna mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ nĩ ũkoraga nĩ andũ nĩ arahũita, nĩ araimba nda, nĩ ena gas, nĩ ena ulcers, nĩ araira macio nĩ mathĩna ma metabolism. Yes. Haya, he mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ we ndarona ena ũritũ mũkĩru, I'm not overweight, no nĩ ngoragwo na pimples, gũkĩra ndĩ mũnogu, kwaga appetite na ngeciria hihi okorwo nĩ metabolism yakwa ti njega ingĩka atĩa. Ĩyo nĩ arĩ stage ya kuonania thĩna wa metabolism. Na wega no nginya tuga he kĩndũ twĩtaga colon cleanser. Colon cleanser nĩ gũthambia colon na njĩra ya gũkorwo atĩ waruta toxin ya colon rĩ mathĩna mangĩ nĩ megũthira automatically. Colon cleansing ndakiguire na nĩ njĩrega kũkũhũria thimũ kanjĩra atĩ mũndũ angĩhũthĩra colon cleansing rĩ nĩ ninaga bacteria iria njega ciĩ njĩra-inĩ ĩyo ya kĩoro kĩnene. Colon cleanser rĩ ndũthiaga ũkagũra ndawa chemist-inĩ wambaga gũthimwo ũkamenyeka nĩ toxin irĩkũ ciĩ thĩinĩ wa colon nĩgetha ũkĩheo ndawa. Colon ndũngĩthambia hĩndĩ ciothe na ndũngĩgũra ndawa ĩkatĩa, no nginya wone ndagĩtarĩ akwĩre ndawa ĩno nĩ ũrabatara kũringana na toxin colon. Na tugaga maita maingĩ tũadvisaga andũ kũrĩa matunda, kũrĩ matunda marĩa twĩraga andũ maharĩrie magĩ cleanse colon. Haya, kwĩ itunda ũngĩrĩa rĩ cleanse colon? Yes. Tarĩ rĩkũ? Tugaga inanathi rĩngĩtinangio na wega biũ na karati rĩkirĩtwo wega biũ rĩthondekwo ũrĩa gathani kagima
gukira no kwamba kuriwa no kinya wa mbere we makoni maria nigetha rikorwo ritareke ritari na makoni maria na karati uthambie wega biũ ucokeru uguo kirite wega utukanie uri gathani kagima wari gathani kagima within 30 minutes ukuigwa nda yaku ni yahucuka no ni tukoragwo tu very keen tukira mundu uguo twendaga guthima ndagakorwo mundu ucio na alsas ndagakorwo hena mathina mangĩ tuma itinda ni riega no riu yathondekwo rihana tari medicine koguo ndagakorwo na mathina mangĩ ikorwo atiriri irio itinjega nake niko tugano wega guthima haya ungekajira mwana wakwa ni arethira kioro nena miaka 7 wanataka ni kioro kinene gocia ni kioro kinene tugahekero tutaga brain nerves ko communicate ati hindira mundu rathi kahindari wakorwo no ikorwo riu tithina wanda no tuge ni wa brain nerves yako ndira communicate ni the psychological ndikena kandu karamugia exactly riu tuga mundu cio bia thimo amenya nikikireka atia tondu mathina marige tuga ona thina wa memory taru memory ugikorwo wina thina wa metabolism kana ukorwo wina thina wa brain nerves no ukorwo wina thina wa gukorwo githie kahinda still ndone turwa tukona atiri thina uyu waku ri ni mentally kana niki ni digestive system yaku ina thina nikio tuona wega guthima yes he mundu rajira atiriri we ndaigwa no ritu munene kire nakio no gapoti gapoti ka mundu akoragwo na nda nene no mwiri wake ni sawa gukuthigwo ni sawa ego ni kuga thina wiha riu thani tuga atiriri metabolism hindi yako ina thina ri ndiambaga kuiga maguta guku ngata-ini kana guku icoka-ini yambaga kuiga maguta haha iyo ni library ya maguta ida rwabu koguo ndino hakorwo aiga maguta haha ri ikanjia kuigana guku thutha waistline igathi yongererekeire igathi nginya maguru-ini no yanjagiria nda koguo no stage ya mbere ya gukorwo wina gapoti ri ikoragwo stage ya mbere ithia yongererekeire tiga stage ya kenda ya gatatu yes haya mudarajira atiriri uyo kira rucini amba guthuguma mathuguma ma yellow few nakaigwa kirio ni mutwe ira ndagitari ajokerie na ndanajira ritwa riake kuna kiri tugate kidney ni rutage ko thina wa mwiri na kidney ni rutage ko twitaga blood urea so koguo ri iyo ni thina wa kidney ndo igwa mundu rathi dialysis ekago ni blood urea so koguo akora ati niyo ikoragwo ikiuma thina wa urine nayo uric acid ri ifati kuma thina wa urine ugathuguma mathuguma ma rucini tondu wage komot kumugimari no makorome na gakara gacamu gukira make ma muthenya no ni tugaga hindi ria mundu na uric acid mathuguma make ni majiga gutam tamara tam yellowish na yako daida di mono ogiogera weight neoke kana shere dagitara we hakuhe tondu nginya korwo thina wa Nairobi na ni kumenyeka gitumi kikiratuma weight yake akorwo akirus na ni guteitheka dagitari ukora guku mundu angikwenda ni goroka sukari 4K Plaza okay ni ndina kliniki nyingi kuria mundu agishera thika na kuria kungi no njugaga atiriri wahura ni turenda namba itu ya thimu wahura kuringana haria riri ni ku direct clinic area hakuhi no ni hacagoroka sukari na ni kuongoragwo riu ni turagenda no agucerea hau kawakari no ajire ka 4K Plaza haya jukiraga nogete biyo na magoro magatura na makanoga muno ugiagacoka kaiga ndiragia maguta mwiri wa mugongo na mutwe na nothio niki kirehaga kiuka gwa ina maguta gukuguo na mugongo mwiri hindira wa deposit thina wa waistline ri wethaga kundu kungi wako deposit riu atumia kwa jama deposit haha beka guoko ni hekina mahea kiraina haha wona ndio ni kugate ndio mutumia raiga maguta haha ri mundu meiga maguta haha gata nikiona gatriri mundu dikana wanona nyini ndiroragera muno hinda ndathi micemani-ini ya muingi wakora mundu ikarite he undu andu meka okona kinyamu kinene kiumira haha nitaka mutwe kanini gaka na kaumira
so nĩ maguta mareiga handũ harĩa so korwo mũndũ ũcio na maguta maingĩ marenda space yawe kata ya kuhithwo exactly koguo nogeo nĩ gũkorwo atĩ ena thĩna wa weight yes tarĩu rĩ tatwĩre atĩrĩrĩ mũndũ tangĩhota gũka thibitarĩ tondũ no egũkĩrĩ harĩ nĩ atĩ angĩhota remedy yake mũciĩ nĩtige ndarĩ na thĩna ũngĩ naguo rĩ angĩka atĩa nĩgetha anine weight nĩ njĩra irĩkũ hũthũ cia kũnina weight kũringana nawe ta breaking news niĩ njugaga atĩrĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnina no ũhũthĩre nginya exercise kũnina weight no ũhũthĩre nginya dieting kũnina weight na no ũhũthĩre nginya sauna jacuzzi indo ici ciothe nĩ njĩra njega cia kũreduce weight iria ihĩtũkĩtio thĩ cia nanja na gũkũ bũrũri-inĩ haya sauna nĩ ninaga ũguo maiga itonga ciuga cia thigũ cina maguta kumbe nĩguo ũguo nĩ ma no rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ ndũmenyete weight yaku ĩkosetwo nĩkĩ ĩgĩkorwo ĩkosetwo nĩ thyroid we ũrĩthiĩ o kũhĩa kũrĩa sauna ũtũhũ nĩ ũrĩthiginaga yes no ũrahĩa tu tũtũhũ nĩ ũkoraga andũ angĩ matengerete njikana nĩguo thĩinĩ wa program cia gym ndiũ nĩ ikorwo ihana wĩragwo atĩrĩrĩ kũrĩha mũthenya ũmwe rĩngĩ nĩ ta 1,000 kana 2,000 no kũrĩha mweri ũmwe rĩ nĩ ta 10,000 nĩ nĩkĩ gĩtũma cikorwo ũguo tondũ thĩinĩ wa weight program kũrĩ andũ amareducaga through gym na kũrĩ andũ matangĩreduce automatically tondũ weight yao ĩna cost ĩtangĩtreatwo weight yao ĩtia gĩthiana na mbere kĩrĩa ngwenda gũkũria tũcokeria ũyũ nĩ ndutaga wĩra mũno araiga nĩ arakena nĩ tũramũcokeria ciũria no we tena ikara nginya thikũ ithatũ atarĩ bata mũnene tũcokerie hau hena thĩna mũndũ mũgima kana mũndũ wothe thikũ ithatũ agĩikara atarathi kĩoro na nĩ arĩaga 4 meals thĩinĩ wa 4 meals ici akoragwo akĩhũthĩra nĩ kuga atĩ cikorwo thĩinĩ wa nda na koguo rĩu haha rĩ mũndũ ũcio ena thĩna mũnene mũno hasa mũndũ wothe ũtakoragwo agĩthiĩ kahinda wega kana gũkorwo ũtarathi kahinda o mũthenya tondũ harĩ itũmi igĩrĩ cingĩtũma mũndũ agĩgũthiĩ kahinda number 1 metabolism yaku gũkorwo ĩna thĩna number 2 ndũranyua maĩ ũrĩa kwagĩrĩire number 3 ndũrakĩona irio cia kũigana rĩkorwo rĩu nĩ na ũkwanjia ndũrakĩona irio cia kũigana no ũkegũthiĩ kahinda no agĩkorwo nĩ ũrĩaga meal 2 kana 3 na ndũrathiĩ kahinda hau hena thĩna koguo amenye hena handũ ena gathĩna haya ũngĩaka njĩra atĩ thindo cirehagwo nĩkĩ nginya kũrora kũ arabu rĩ atĩ nĩ ũndũ wa weight rĩ mũtumia ũngĩ araiga atĩ haha rĩ akoragwo hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ na mũthuri we rĩ nĩ aiguaga atĩ gũkĩnunga atĩ nginya mũthuri akarakara indo icio umanaga na kĩrĩa mũndũ arĩte kana nĩ thĩna ũcio wa gũkorwo wa weight hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena overweight ugakorwo kiga gĩkĩ akorwo nĩ guoko rĩ haha wĩna thigina nĩ ũrathigina no ũrathigina extraordinary njĩra kũndũ guothe kwĩhithĩte na no akĩgwa mena mũthuri kũgũnda kĩrĩ guo so nĩ kuga njĩra ĩyo hau tondũ ena nda nene ĩkomeire kĩ rona njĩra ũcio koguo njĩra ĩyo ndiuma open tondũ Ngai ombĩte mũndũ akorwo na shape njega kwa hatirĩ kĩga gĩkomeire kĩrĩa kĩngĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa mena nda nene ikũrũkĩte rĩ ĩkorwo ĩkomagĩra kĩga kĩrĩa kĩharĩa kĩa nda ũgakora mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa kĩahumbũrio rĩ gakorwo kĩna kamũhera gatarĩ kega ona njĩraga andũ ndũkanathiĩ nduka-inĩ ũgũre maraci wona andũ makĩgũra maragũra nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ no ũragũra ũnunge wega o mwana maramenya kĩrĩa gĩatũma magũre tondũ mwĩrĩ ũrĩa rĩ nĩ araigua ũranunga number 2 kwa kunyua maĩ andũ nĩ manukora nginya angĩ makĩnungia thigi no ũru mũno yes Lucia tũrĩkĩrie hau ndagĩtarĩ tondũ mathaa maingĩ matiratĩkĩria gũthiĩ na mbere no nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ tondũ maũndũ maya mothe makĩria nginya ma gũthambia thakame na gũthambia mwĩrĩ rĩ nĩ maũndũ maragia andũ aingĩ na nĩmekwenda gũthambia tondũ ona gũkũ gwitũ wĩra-inĩ mũndũ matindaga na gacuba ka maĩ gekĩrĩtwo ndimũ atĩ nĩgetha ate weight ũkona atindaga akĩnyua macani angerĩtwo atĩ macani maya wanyua nĩ megũtũma ũnine weight angĩ matinyua cai wĩna iria angĩ matirĩaga irio mũna atĩ anga ndekũrĩa maũndũ macio nĩ rĩũka nĩgetha tũmarĩrĩrie nĩ kahinda gathira asante sana ũcio tũmana kanĩ ndagĩtarĩ oĩkaine ta breaking news nĩ tũkwaragia nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa kuongerera ũritũ na ngũkĩhoka nĩ wagĩthoma maũndũ maingĩ mũno na ndagĩtarĩ ũyũ twĩ nake wĩtagwo breaking news nĩ agũteithia na watuĩka wa kũigua atĩ ona nĩ warũmbũiyo nginya kĩrĩa kĩrĩa ũtũmĩte kũrĩ thĩinĩ wa studio nĩtũracokereria rĩrĩa kaĩ ndagĩtarĩ kũraya no kaĩ ndakĩenda gũtiga aini aitũ nĩgetha maũndũ matũinire tũrĩcoka ningĩ twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri barabara-inĩ njĩtagwo Njũragũ wa Gĩthĩnjine na ũrerorera nĩ Inooro Rũcinĩ.